muthenya wa umuthi ni muthenya wa gucokeria Ngai ngatho na no turicoka tukirianire keki na keki yo ithu tukumirira oguku studio gwicia nikuo tukumirengera na keki yo na ndirehe ya management ni koragwa yugite uhoro wigie irio icio na tirio ino ni keki na ni part of the program ni sieta gwathiini props niguo gwicia niguo sietagwo thiini wa filming na nito kugia na uhoro wa kwira Ngai ni wega thiini wa studio cia Kameme TV na Kameme FM ndina ageni akwa aria majereire na ndirenda tondu ni wega he mundu wanjuririe mwikaga atia ni mwikaga follow up thutha wa andu aria munyitithanagia what happens thereafter muthenya wa umuthi turenda gukuonia maundu maria Ngai ekaga na ithuĩ tukuheana uhoro ucio ni aria maringĩirwo ciama icio ni Ngai ni kuri last year ni twiriga kuma haha tabarĩra ya njanjo ithuĩ tugithie okuria gundu gugwitwo Murang'a County na Ngai agika akiringa ciama ciake na gakoretwo gikiriro kia miaka meingi muthuri na mutumia wake mwana wake agithie akihika okuria bururi wa Nandi mwana ucio ni acokire agikua ciana ni aciarite twana twa tuhi twiri ciana icio guka wao na cucu wao matiacokire gugaciona kuma hindi ya mari anini ciana iragithoma nginya irakirikia uhoro wigie university ciana itiri ciamenyeka kuria ciathire ciana nacio no iretha roots cia kuria mamu wao imite na tondu Murang'a ni nene Murang'a yambiriirie gwisia Murang'a yambiriirie twaringa rũĩ rwa Tania oro hau Murang'a igathie ikahakana okuria igathie ikanyitana na Kirinyaga igathie ikanyitana na Nyeri mwena uria ungi Murang'a County ni county nene muno koguo matingiahotire kumenya kuria megwetha cucu wao na guka wao na guo gwire nakuo bururi wa tuge Kalenjin ni bururi munene koguo andu muthuri uyu na mutumia uyu matingiahotire guthie nginya kuo ati gugetha andu acio no kuhitukira tabarĩra ya njanjo Ngai ni aringite ciama koguo tugeka follow up andu acio ni ukuiguira uria guthiete aingi ao manateithikira oro guku muthewe mwega ndi mwa muno ndenda kuiriria microphone na niguo Ngai aguteithĩtie uhoro waku niko muno Ngai nginya wanorire ni no gindo ni keno kira ndina kio ni wira mwandutĩire niguo okay na nginya nyingi ukieruha no njeruhe gikeno kiu ni kianyingĩire tona nyona ciana icio ni ngacokeria Ngai ngatho niguo na njira ciothe na kuri andu meciragia ringi ng'ano ici no ngari ate koragwo tu ate wi muthako ni kuri andu meciragia uguo tondu ciama ici ni ikoragwo cinene muno mageciria ringi ni kakara no ni maundu Ngai akoragwo agika na ti ithui ni Ngai tu Ngai akaririkana andu taya kiriro kia andu aya no Ngai ageciria atiriri kuhuthira ndungata o ici huthui riu wira uyu ukirutike muthendenda ugwete wigwete ritwa no geithie athikiriria na eroreri ni njitagwo Stephen Kibe wa na kukuhiriria microphone njitagwo Stephen Kibe wa Weru kuma Murang'a County Kiharu Division Kidu location Kambirwa sub location Kamwiro village mbere ni ngatho nyingi muno riu o hau tu hanini tucokere riu guka ngatho riu tucoke nguria atiriri thiini wa studio no ri no gukonie guku handu haha hena mutumia wakwa nio magiriti nduta wa Kibe na hena mutumia wa mũriũ wakwa nio uyu witagwo Isa Mwikali nio njukire nao eta Mwikali eta Mwikali de murutete ikamba na nindihite oni urihite ni thiete kuo ngaruta mburi ngaciruta biu kuruta gota guku gwitu kana guthiaga ati oya kwi mburi ona ndathiite mbere matokite aya ngathie nginya Kasigao ndi nyiki riu ngithie ngigura mburi ngiuka riu kwao ngiuka nacio riu magicoka aya nao magiuka kuria riu ngithinja na icio ngigihe ati okay riu koguo ni ugurite koguo uragwa nake yakwa haha ona ena andu tani Mwikali ko yata yu oyobo
Ndio wathie 5. Uyo bo. No garitia the 4 ni class 4 ni kuga urio kuo wega. Riu no garia esiria ati andu othe riu makoragwo me 4 othe nginya. Riu kama tagikiraga 4. Riu gari ndi arambenya. Anyway. Okay. Tugacokeria Ngai ngatho. Nyina wa andu. Nderwo we niwe mutumia wa muthuri uyu. Itawa Margaret Nduta Kibe. Kibe ni uyu. Kibe ni uyu. Na ndona mwarugarire kurugara. Twarugarire kurugara tondu gikeno ni kianyingihire biu. Tondu ciana icio ni ciukaga mucii. Riu ndenda tuke haria. Riu ri maitu. Hindi ra mokite guku bona muthe mokite gwetha u. Tokite gucaria Steven Kamo na niwe Kibe. Na Robert Kipkoech. Steven Kipkoech. Kipkoech. Na Steven Kipkoech. Steven Kamo. Kamo. Kamo riu ni ria na kuria kana. Kamo ni ria na kuria. No cio ngitagwo. Etagwo Kipkoech. Kide Robert Kipkoech. Robert Kipkoech. Kipkoech. Yona riu ngoragwo nake maranga. Riu ri rero kuhiriria ni ndona maundu maku ni magerire. Riu ndakwira uri rero kuhiriria atiri twarie mandagitari. Wira utinyo na nongari muraruta. Urautwo ni iguru. Niguo. Muriona na mwiri no urautwo ni iguru. Ni iguru riraruta wira uyu. Tondu akiri thiri wacio akiri cianyu irahuthika kuma iguru. Riu ri koguo ni mwiri turona ithui. Ndio ni mwiri. Oh right. Ni ndona uguori ucio. Amen. Riu ri bwana Kibe. Uyo wokite guku twethaga ciana ici igiri. Ta njira gwathiete atia? Kundu guku mwiri tucio akwa nekitwe ni munandi. Na maikara uko maiciara ciana icio igiri ithatu. No nyende twike uguo bwana Kibe. Nona gite kiu giaku no ucoke nakio mbere. Riu niguo ndenda wikare ugitiranagia ro rigi hau ni hega. Riu magetwana tuthatu kamwe ni getikire. Getika magicoka muthuri ucio ri makihitania na mutumia. Akioya ciana icio. Uyu ri mwariguo. Akioya twana tu akiura tu agithira tu Nandi. Riu mutumia agitigwo guku Nairobi. Ati oko Nairobi ri ithuĩ twoka ri agigitwira ndi arori muthuri arorira ciana na ithuĩ tutikiuĩ kũu. Mũirĩtu ni agikarire guku acoka akirwara arora tugutindikana nake Kenyatta agitĩka. Etĩka wa mbere niĩ ndiũĩ kwa muthuri we nĩkũ. Riu ndikiuĩ ciana inakũ. Ndathire Kabete police station. Etĩka. Kenyatta. Ngiripota. Ngirwo ni OCS. Thiuthike mwariguo. Tondu mundu ndarakioneka. Naguo. Ndio nguite na ndi igiri kuma Kabete. Ngiripota horo ngoro ndi nao. Ni twagikarire riu twikara twatura ndacari ngoka Nairobi tugoka Nairobi miaka iyo yothe kuma 19 ndiraririkanene 1990 kindu twana twaiganaga ta hindi iyo kama kare ka miaka ina akange mwaka umwe na ndu na ndironire mena kindu miaka 30 riu riu koguo ni kindu miaka 26 uturite wethete ciana ici yethete ciana icio na ni henetio ni Nandi nyingi muno ni kunyonera na ndionire no ria ndokire Kameme umenye ni Ngai ruta wira wa uguo hana we ni Ngai withini waku ria ndokire Kameme kwambania Kameme kwaria ma orio naguo thutha wa 42 days ndari na ripoti wana ripoti kuma kuri inyui twikuhurira thimu mukihurira thimu mukinjira uhoro wi tayari na wiharirie inyui no twambire gukwira wambe uke tutiago kuhurire mutianjirire piu no ndariri nundu uria mwatwitire guko na mutumia wakwa nyendete uguo ni twamenyire ati haha hena ni meciriirie riu na tuima haha hanini ngira mutumia wakwa ngimwira atirire ngwire wani anonioneku ni gwirwo tutarerwo na weterere wone
haya tukirakirite buciiri thimu ino twamuhurira mwahurira njira wadi andu a ria kurite oru na tuthie we na gwiciria inyuĩ mũrahikania oro rĩu nĩ mũraigua marĩtwa marĩa meta magĩrĩirwo nĩ gwĩtanwo hĩndĩ ĩrĩa ũtekũhũthĩra gĩthũngũ wani twĩ hamwe gwĩciria ona inyuĩ andũ a kamera nĩ mũraigua tũgwĩtanaga we hatari ũyũ niĩ ndie mũndũ tondũ mũndũ ũyũ nĩwe ũtũmĩte mũciĩ ũcio wakwa atĩ ũngĩũingĩra ũrakora andũ ta ndagĩtarĩ ta nũngari kuo ĩyo ũguo kũhana nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ koguo no mũcokerie ngatho arĩa mũndũ ũyũ ndĩmwendete kũrĩ thĩinĩ wa thĩ harĩ ũndĩ harĩ ũrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ mbere yakwa tiga ũyũ ta ũyũ wow that is nice na ngacokeria Ngai ngatho mĩaka ĩyo ndĩ nake twĩ nake ithuĩ rĩ ũguo ona ngĩthiĩ ũguo barabara nĩ hoyaga Ngai akanjũria ithe wa Njikũ kaũra hoera bara ngamwĩra ĩni ndarĩ handũ atahoyagĩrwo ũyũ nĩ ũndũ wa Ngai atĩa njĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩ ngatho nĩ kũhe mũtumia ũyũ akaiyũria mũciĩ ũyũ atĩ ta rĩu niĩ ingĩgwa kana meagwe nĩ mekwo ũyũ nĩ tũkuona mũtuoi. All right. Thank you. Na ndeto rĩu ĩgĩgĩũka ciana ngĩrehe rĩu ciana rĩ ciana nĩ ndakũrehera nĩ ciakinyĩra nĩ wandehere ndakũrehera wandehere rĩu waiguire atĩa ithe ndirakwĩra nĩ kũrutaga wĩra ndacokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ ũndũ tarĩ woneka tene tene ũyũ mũrĩ haha tũrĩ nũngari na ndagĩtarĩ noguo tũhana ndũrĩ woneka Kenya na ũhoro ũthiĩte nginya mũrĩmo nĩ ũraiguĩka ndũrĩ woneka thĩ ũguo na rĩu wĩho ũrobanĩ ũyũ ciana ngĩkũrehera na ndĩgĩcoka ngiuma o haha tũgĩthiĩ nginya o harĩa hetagwo mũkũyũ tũgĩka igongona hau na weka igongona orĩo Mwangi wa Iria akĩyaria waria mwaria Mwangi wa Iria akĩyaria akiuga nĩ oya ũcio ũmwe ũyũ woirwo kwa Mwangi wa Iria etagwo Robert Kipkoech nginya thaa ici ndĩrĩ wahota kũnyita marĩtwa mao ona ke kanini rĩ kwĩ rĩmwe mahĩtanagia ngareherwo twana mũciĩ no marĩtwa tondũ ti magũkũ rĩ harĩ o kaũndũ kau tondũ marĩa ũkĩmenyerete nĩ kĩmanimbo rĩu rĩ ciana icio mwandehere ũmwe wao akĩoywo nĩ Mwangi wa Iria akĩandĩkwo kĩbarũa kũu gaka kangĩ rĩ o mũthenya oro ũcio nĩ ndirikana tena nĩ ũcio gaka kangĩ hanini rĩ gwĩtuĩka nũngariria nĩ kwondeka ũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa wahũrire thimũ rĩ na tũmũcokerie ngatho mũno rĩ nĩ mũnene wa TSC Madam Nancy harĩa ũrĩ mũrũgamĩrĩri wa TSC Ngai akũrathime na gũikarie mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ o hĩndĩ ĩyo njanjo ĩyo nĩguo ahũrire thimũ akiuga mwanake ũcio tondũ athomeire wĩra wa warimũ nĩ oywo nĩ andĩkirwo wĩra kana ndandĩkirwo ekire ũguo marũa moka nũngari akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra hũrĩre mwanake wakwa ndĩmwĩre agĩre marũa kwa Nancy mwanake nake nĩacokire tũikara ngari tondũ arĩ thukuru rĩ agĩthiĩ gwĩtuĩka ndarathiĩ kũ graduate tũgĩthiĩ akĩheo ndigiri aheo ndigiri maratathi macio koguo rĩu we wagĩrire nginya ndigiri ndathire kũu tũkĩrĩanĩra tũkĩheo ndigiri twaheo Nancy tondũ nĩoigĩte aheo ndigiri kũheanwo rĩ rĩu marũa makĩrehwo ma thukuru marũa ma thukuru nĩguo acokire agĩkĩarĩria ũyũ ke inyuĩ no ũrokumio Ngai rĩu rĩ nĩ andĩkirwo wĩra arĩkia arehe marũa kahinda kĩruta 50 days akĩpostwo Kericho nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhoro rĩ koguo thaa ici wĩra mũndũ gwĩtwo Stephen Kamo wĩra
nĩ wona ũrĩa Ngai ekaga ciama tũkire gũcokeria Ngai ngatho na tũtingĩhotire kuoya othe tũmarehe gũkũ no tuoya mũthuri ũyũ Bwana Kibe na mũtumia wake na angĩ maiganona nĩ tondũ nĩ wĩciragia rĩngĩ tũtifollowaga up thutha wa kũnyitithania andũ aya rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamo Robert Kipkoech twamanyitithania na cũcũ wa tondũ methaga andũ ao rĩu nĩ twamanyithania na guka wao na cũcũ wao arĩa megũkũ thĩinĩ wa studio na anake matingĩhotire gũka nĩ tondũ me wĩra thaa ici na nĩ manyandĩkagĩra message makanjĩra Ngai akũrathime na gwĩke wega no Ngai nĩ andũ acio githĩ tiguo mekaga nĩ matwandĩkagĩra message na nĩ anakega koguo we waringĩirwo ciama maita matatũ ciana cia mwarĩguo ikioneka o hau tũrĩ o hau wĩra makiandĩkwo wĩra o hau ningĩ ũgĩthiĩ ũkĩgĩra rĩu nginya degree ũterĩgĩte gũthiĩ graduation ndabithire ũterĩgĩrĩire na oho mũthenya ũcio rĩ nĩ ndirikanaga he kaũndũ kahanĩkire kĩrĩa kĩngĩ kwĩre kaindoro kau rĩ twĩna inyuĩ kĩharo Kamau wandu tũngũmũcokeria ngatho mũtheri ũkĩmũingĩra hakiri-inĩ ciake aingĩra hau akiuga ni atuhe ciringi magana merĩ ngiri magana merĩ cia gũthiĩ kũrugĩra makanitha go celebrate nĩguo twekire tondũ tiga nĩ Kamau nĩ salary Kamau ndingĩahotire iruga rĩu inene ũguo maruga maita merĩ na nĩ mwagĩtigithie twakwa boost tondũ twambutha cia mũkũ kĩreke ngwĩre mbeca icio nĩ ciatũrĩire thĩna na ora ciacokire kuoneka tũngĩ ngĩkomba nini cieka ũguo kũrĩa graduate ĩrĩa Machakos rĩ yenda ngiri 45 thirĩ haya nake rĩ ndandĩkĩrwo nĩ Mwangi wa Iria rĩ ndarĩ thuburia ndarĩ gĩtanda ndarĩ mũrĩngĩti ndarĩ kĩ na ndimũiga gũkũ thabu rĩu ndĩra kũmũiga hau hakuhĩ na wĩra ndakona tarĩ ũritũ koguo mbeca ici ũrĩa nakuo nĩ ciathingire marima kabisa niĩ ndiũringĩekire maitũ rĩu rĩ ndeto icio mũthuri ũyũ waku kwendete ũguo araria nĩ ũhoro wa ma ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ rĩrĩ mbere ona indo cia kũruga nginya mbembe niĩ ndamũtwaragĩra akanja nde cukari nyũmba nĩ twakomborire nyũmba rĩu ona ndirenda tũthiĩ details-inĩ icio ona ti kũu tuo tũgũthiĩ ndĩrenda kũũria rĩu ũhoro wĩgiĩ ciana nĩ cioneka rĩu nĩ mweciragia ũrĩa gũgacoka gũthiĩ nĩ mweciragia ũndũ tondũ nĩ ũkahanĩka kana nĩ mwĩciragia ĩno nĩ history ĩno nĩ history ĩno na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ na ngacokera rĩngĩ ti inyuĩ mũraria nĩ mwĩrĩ wanyu ũraria no ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ Ngai eho tondũ tiga nĩwe kiugo mũndũ ndangĩtĩkĩra gũteithia ũteithio ũcio wa gũteithia ciũmbe tũhũ gũthiaga kũhũrwo nĩ eho kĩkorocogoco gũtũtũmagĩra tigiti atĩ ndaiguire he mũndũ warehete mũcene o handũ no nĩ akũmirwo nĩ batha witũ atĩrĩrĩ kuga atĩ Kameme ukienda gũka gũkũ no hakire ndũngari hiori kanusho kabisa no andũ arĩrĩ no hatiagaga ũguo ndũkamake tondũ nĩ wekĩoga wega watheria ona ithuĩ na fair nĩ ithuĩ tũmũtũmagĩra nĩ beni nĩ inyuĩ mũtũtũmagĩra ona gwa kũrara kwanja ndĩrenda rĩu hakũrara rĩu wambe ũnyitĩrĩre oro ũguo ndĩrenda gũkũririkania we mũthikĩrĩria na we mwĩroreri wa Kameme TV ĩno nĩ Njanjo special Thanksgiving Day ya Njanjo na no tũrĩrĩa keki reflecting back maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire marĩa ekĩire ĩno nĩ family ona matirahota mũthuri ũyũ ndarahota kwaria nĩ gũkena nĩ tondũ ũrĩa Ngai atwĩkĩire nĩ tũthiaga na mbere na gwĩka follow up nĩ wakĩigua mwanake ũcio anake acio erĩ nĩ mandĩkĩtwo wĩra na nĩ tũkoragwo tũkĩũria o ũrĩa maragĩtwarana no igua mesawa ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabuland Limited makũreheire broti kũrĩa mwena wa Matu na ici cia Thika Garissa highway cihutĩtie barabara na ndakwĩrire ĩno nĩyo Kamakis ya kerĩ broti ici nĩ harĩ commercial na residential na ngũririkanie hena broti cia 285 ngiri magana merĩ ma 85 rĩha ciringi ngiri 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 10 ũguo nĩ kuuga atĩ ũrĩrĩhaga ta kĩndũ ngiri 20 na kĩndũ mĩeri 10 ũkorwo wĩna plot yaku ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabuland Limited nĩ megũgũtwarithia cece na plot ciao ciĩna title deed nĩ njĩkĩre nginya beacon ũhoro ũcio
ugakorwo we muri ni bacon ni riagwo na bacon bacon ni riagwo ni bacon bacon koguo broti ni ciikiritwo bacon no mungithie kuonio broti ni muriaga nginya bacon onacio na nguririkanie ati namba cio cia thimu ni 0711 082110 0711 082110 na umuthe kwina kindu kiria gitagwo massive land visit mundu wothe kwenda guthie kuona broti kuria matu thia haria Ruiru Wakulima House second floor room 109 transport ni free nyamu icio ndakwira uthie wonio bacon yaku no rie bacon uguo niguo kuhana riu ndenda gukunengera na mbeũ ngiria ya WhatsApp ni undu andu a diaspora 0707 177 177 0707 177 177 na oho wahura thimu uria atiri tufuroti twa Malindi turia twa Giritha just imagine Giritha ni tutigaru kundu kwegama na ni ndiroka riu mbeca ndi nacio na ici tutiguthie nacio no ngari ni cia andu aya ni undu wa thiguku tondu ithuĩ ni turarehirwo mucara na ni tukurehwo kindu kiria ngweka undirikanie ati ni thiguku ukunyandikira kiugo thiguku ugutuma gwi 22484 andika kiugo thiguku thiini wa thimu-ini yaku message na message ni turarehio utuma gwi 22484 iyo message thiini wa screen ya Kameme TV muthengi wa ruriri riu ukope na mbeo for your 45,000 Kenya shillings tondu muthe niguo turathie buriki niguo turathie thiguku turenda gukunengera 45 handu ha ciringi 40 so thank you so much ekoguo na riu tukirikia program ugwikirwo thimu-ini yaku 45,000 Kenya shillings muthe riu ri ciana riu muikaranagia na ciata riu ni moka gugwetha muno ona tacimia igiri thuri ara mahinga cukuru kuria ri uria riu wandikirwe mwarimu tondu uyu ungi akomaga akuye na nie o hau mukuyu ni ndakomborie nyumba niho koragwo mokire akirara kuu makioana mauka nginya mucii tondu akuye hau ningi muthenya twi thoko ithuĩ nĩ tũrugaga thambutha na mũtumia ũyũ wakwa nĩ nderirwo atĩ mũrĩendia a thambutha karimũ tũrĩ ithuĩ ũguo ũratũona biacara yanyu nĩ ya thambutha ndĩraruga mama nĩ aroria na ndo ũyũ ũramuona haha na ndambĩrĩria rĩu ambĩrĩria netini 8 kwendia thambutha ndĩ wĩra-inĩ niĩ ona ngĩũka ritaya mũndũ ũyũ wakwa nĩ endagia thambutha ndingĩrega atĩ tondu ta riu no ugirie mutumia aku kuhura biacara thoko uge ndia guthii gutuika baraya wakwa ndoigire atuike baraya riwe tondu wira ucio araruta niguo ndokire kuwerera ndoka ritaya ani no na riu uria wirungite wega kabisa ndondo wake yongi twaragie ma koguo ciana ri ni koguo ciana riu ni muikaraga mukionanaga tena piu mena bata nani meka oguo kwanza makako utamba unjeri atiri mwaragia ruga ri kuri githweri na ni marerutanga gikuyu hanini ndio ni tweka oguo tukiendia ri ni ndirendia thambutha mama ni athie ucio mwarimu ri hau mari yo eri uyu umwe wa mwarimu ri tiko kanini gakinjira guka ndukwendia nye guciendio muthi thambutha andu magikerorera gaikiendia ni kindu kiega andu ni marwa ni kindu kiega biu ndete ndacaririe biu ni ngai mwega ni ndokona wiro ngai oka thino acio mbe ciaku kaindo gothe mena kukana mena ku ciumbe ciaku nyitirira itenye ciumbe ciaku baba ithuĩ tũrĩ gũkũ thĩ amen riu koguo wi mundu mukenu gikeno kia njira ciothe thĩinĩ wa ciana icio so we wi mukenu ona ndi mukenu no ati ucio mwe ureto Robert ri Robert aheagwo ni kibarua arutaga yani ona tiga ku tiga riu ku koguo ngai ni arika ni aroka muria runene ndaruriagira tiguo kana tiguo ngwendaga gukoria uhoro wigi ciana ni wakenire ni kuona ni ciana ni ndakenire muno na kiriro giakwa gigikinya muthia ndangahoera Kameme muno Kameme tule niguo ati ona ria ndaiguite ati ni mwaruto na nungari twathiete riri ndaiguite kieha kiingi muno igae gutiari kwega we ngirathiri uguo Jameni ungionire kindu Kenya twari rutha twari rutha riu ngwendaga kuga ukugaga atia maitho riu ri ngukiugaga atiriri
muthie na mbere na wira ucio Eh. na Ngai amirathime nĩ Rĩu ũndũ wa gwĩka wega. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ nĩ harĩ andũ mokĩte gũkũ na matirĩ marona ciana. Onamo nĩ mekuona. Mũngĩmomereria atĩa? Onamo nĩ mekuona. Kũngĩkorwo ciana icio ciagirĩtio itiagirĩtio nĩ nani kwĩra mũgĩciruta rungu inyuĩ rungu tondũ inyuĩ njĩtĩkĩtie kameme athiaga nginya rungu orĩ harĩa mũndũ akomaga nĩ wamũrutaga mũndũ ona angĩhitha kameme no nginya kũmũruta kũrĩa rungu tondũ kameme ndarĩ handũ hatarĩ nĩguo bata nĩ ndagĩtarĩ na producer erĩ moige marenda ngania kuna tũkũmũruta nginya rungu enjagĩrwo mũkũmonjera nginya kũrĩa na gũthiaga ũhoroke haha nĩguo haya kwa mfano hena mwanake wacaragio ũgwĩtwo Kagera ithe etagwo wa Mwea wa Maragi gũtuĩke Sudan nĩ ararĩ kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa hau gaitũ tũramwĩra tigai itherũ na tigai kũmaka ũcio ena kamemeri mũthenya oro ũmwe nĩ mũkarũigua no tũkamũrehe tondũ ũcio niĩ nĩ njũĩ nĩ mwenjere tũtigĩtie ro hanini hatigaitio hanini akonorwo hanyani na marigũ mũreherwo makanjĩra ithe wa Njiko kweri ngamera kũrĩ ciana ici ciokire Kagera nĩ ekũrehwo nĩ kameme. Thank you so much. Tondũ kiugo ta mbeca kameme ndiũĩ nĩkĩ ĩciko nĩguo thank you so much ithe na nyina wa Wanjikũ na twacokia ngatho na no tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ kũrora ũrĩa mũratwarana na ciana ici na andũ acio matwĩrĩra megũtiga gwĩka ũhiki ithuĩ no tũgoka twĩna no ngari ũmere ũguo atĩrĩrĩ Ngai araikũrũkia na hĩndĩ ĩrĩa na reke ndĩrarĩkia na hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wa ũrĩa ũgaĩka ũhiki mbere ũcio nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩgũrĩra mbũri na no ngari ũrĩa ũgathiĩ kũracia Ngai arokũrio baba rĩu rĩ tondũ he andũ angĩ kwenda tũrehe ndikwenda mwaima nĩ mũgũcoka mũtweterere tondũ no ngamũthũkagĩrwo nĩ keki tũtingĩthũkĩrwo kĩndũ gĩthũkagĩra mũndũ ya mũrwaru rĩu ndĩrenda nĩ tũgũcoka tũrenge keki ũguo nĩ mũgũka he tũkĩrenga keki ũguo no ngari mũthĩ mũthenya mũnene na twacokia ngatho Ngai amũrathime ndirikanaga admin ũrĩa warĩ hau rĩa twainũkĩtie ciana wa Mũrang'a etagwo Jeremia tũkwenda kũmĩrĩria family yake nĩ arahurũkire na arahurũkirio ira Jeremia admin ũrĩa wa Mũrang'a county ũrĩa watũmĩtwo nĩ ũrĩa wandĩkire mwanake ũyũ witũ rĩ watũmĩtwo nĩ governor thank you no mũtanoima rĩ nĩ ngwenda na njĩra nguhĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũkenu mũno ndenda tu o ũcokerie Madam Nancy ngatho na njĩra nguhĩ na Mwangi wa Iria niĩ ndĩ akameme receive ni kibe wa werũ Madam Nancy wĩra ũcio wothe warutire tiwe nĩ Ngai warutire nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na mwana ũkĩnyandĩkĩra agĩtuĩka mwarimũ ũkororo ha kamera ĩno niĩ Madam Nancy gũcokia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wakwa arĩkia cukuru o ũguo tondũ ciarĩ ciatũra thĩna-inĩ na Ngai agĩtũhe atũhe na okĩmwamũkĩra tũthiĩ kwĩ Mwangi wa Iria nake haya gavana witũ wa Iria nĩ ngatho mũno na Ngai akũrathime na akũhe maingĩ nĩ kũnyandĩkĩra nĩ kũnjoera mwana ũcio oro hĩndĩ ĩyo ciana ciatũraga thĩna-inĩ ũgwĩtwo Kipkoech yani Robert Kipkoech haya tũthiĩ nake Kamau etagwo Kamau wa Ndutu ũhoro wa Kamau wa Ndutu mũthuri ithe witũ we tondũ twĩ itũra rĩmwe nawe wĩra ũcio watũrutĩire makanitha mothe kĩndũ ta location ithatũ nĩ watũheire mbeca 200,000 ikĩruta wĩra ũcio na imwe ikĩrĩha thukuru thank you koguo oya ngatho cia kuma kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio warutire na nĩ njũĩ warateithia aingĩ thank you so much nĩ ngatho mũno ndĩrenda oho ũcokerie management ya Kameme ngatho inyuĩ Kameme wanyuona ngĩaria rĩ ndĩariĩte na thĩna tondũ Ngai e thĩinĩ wanyu na mũgĩthugunda kĩũndũ ta gĩkĩ tondũ kĩũndũ gĩkĩ ti kĩhũthũ
nä kä å ndå kä ritå må no na gä ikarä rwo thä thikå nyingä nä andå ogä gä gä tuä ka na gä gä kå ra na gä tuä ka kä na nä kä o gä kä ranjithania ciũmbe cia ngai ciothe o kå rä a irä ciganyitithania mwathani rathima Kameme team nä getha ä kå rie wä ra å yå na makä ruta hä ndä ciothe makeigua me free. Thank you. Thank you.